Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa 7 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ. Tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biacara njega ciumanĩte na kũrĩ we, ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme, ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biacara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biacara citũ. Biacara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete, tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 7 kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo marũrũ ikwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria Tucerere kuria Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimu 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mũrĩaga eroreri a Theophilus TV hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩ karibu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa 7 marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ o ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi na mũgoka inyuothe. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Hingũro cia ũthamaki nĩ heane cia itonyero rĩa gũtonya igũrũ no tũine na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene tũrĩ o rũgendo-inĩ. Hallelujah. Handũ ha Theophilus Church ngetwo Pastor Lucy Njoki ngakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria hamwe na ndungata cia Ngai. Mũgoka mahoya-inĩ toguo twatarĩrio gũka gwaku nĩ gũgakenerwo mũno. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengio Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu. Tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama, Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Lecho Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njuko ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Caitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Lecho, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake. Mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai. Ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo ruo tungata nĩ rũĩ, rũrĩa geragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake e moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ ũtũũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũhe araika a gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩ nyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga o maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩrĩtĩkĩra mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩria ũndũ ũcio, ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen. Amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wambararie moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra, ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ. Ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũre mĩgũnda, no to mĩgũnda tu, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene, ndamarathimĩra manyũmba mena thayũ na gĩkeno, ndamarathimĩra indo ciao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Mũgambo ũyũ nĩguo wathanĩte njarie kĩgongona-inĩ, atĩ to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ĩna umithio, to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ mũndũ atekwĩgwatĩra mũgũnda wake, gũtirĩ hĩndĩ andũ matekwĩgwatĩra mũndũ ploti ciake. Jehova mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki, thayũ nĩwe ũheanaga indo-inĩ, gĩkeno nĩwe ũheanaga indo-inĩ. Jehova tũhe thayũ indo-inĩ iria ũtũhete na iria ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Tũhe gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndarekereria hinya ũyũ moko-inĩ ma andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka maũndũ manene, njĩtĩkĩtie nĩ ũkwĩgocithia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia na ũgũri, itũũra rĩu nĩ rĩohekete, itũũra rĩu nĩ rĩohetwo, andũ acio nĩ mohetwo, matiendagia kana makagũra, matiamũkagĩra kana makona. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ ndohora indo citũ iria ciohetwo nĩ Caitani, iria ithikĩtwo tũburi-inĩ nĩ ndacithikũria, iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ ago na aragũri nĩ ndaciohora, iria itwarĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtigathiĩ na mbere nĩ ndaciohora. Ndohora ngari citũ iria ciohetwo, ndohora ngari citũ iria ciohetwo na mĩthaiga na ũgo na ũragũri, ndohora ũtonga mũnene witũ ũrĩa wohetwo nĩ ago na aragũri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu, magongona mothe mathiũrũrũkagia andũ aku werũ-inĩ, magĩkanyita kĩndũ magatũra na magaikara. Nĩ ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũyũ, na nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mwene thayũ, we mwene riri, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ, hinya waku reke wonekane Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora, ũtonga witũ mũnene na wa magegania na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ, nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno. Na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩ oho rĩa gũtũũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ na ũkamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku, thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba, aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ ũndũ wa magongona nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rathima wĩra wa moko maitũ rathima ũtungata ũyũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wewe Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe mwathani hũthia project ici mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mwathani arogocwo mũno mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a witũ mwĩho na mwĩna thayũ wa mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru na Ngai ũkoretwo mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ gwĩkĩra ndĩrekĩra harĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndiũĩ kana mũranjigua wega. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega tondũ rwĩna Ngai mũnene. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩa, Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndakwambararia tondũ wĩ mũtugi nĩ watũtuga rũcinĩ rũrũ na gũtũhe mĩhũmũ. Tuoka gũkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia mahinda marĩ mothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia mahinda marĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ tũthambie tũthere nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa tũkwĩhokete naguo. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we Ngai, mwĩhoko witũ nĩ umĩte harĩ irio cia mũhuro wa riũa na indo cia mũhuro wa riũa na andũ arĩa tũroraga igũrũ. Nĩwe twĩhokete Ngai. Twanehoka indo cia thĩ cikaharagana, Twanehoka anene magatũ fail, twanehoka ahunjia magatũ fail, no we nĩwe twĩhokete. Nĩwe twetereire we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru tũĩ nĩwe hinya witũ. Ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa, ũthambie there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri na atumia tha, nĩ tondũ ti itherũ we nĩwe Ngai. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũtũhete. Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tu tũgũtĩithie na tũkũgocithie, na ndũkareke tũmerũkio nĩ thĩ kana tũmerũkio nĩ thũ citũ. Hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani. Ngai twakũhoya twĩnyihĩtie mũno, tũkĩmenyaga ũtorania wothe nĩ waku, na tũkĩmenyaga we nĩwe mũrũi mbara njorua. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ wakwa rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata witũ tũhe hinya, ona ũtũhe ũhoti, ona ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tha nĩ ciaku na ũhoti nĩ waku Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana ciana citũ, ĩtĩkĩra kũririkana anake aitũ, ĩtĩkĩra kũririkana airĩtu aitũ. Kaingĩ na kaingĩ ngoro nĩ ihwererekagĩra nĩ kwaga thayũ na kwaga gĩkeno. No iguĩrĩra anake aitũ tha na airĩtu aitũ maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke mwĩhoko witũ ũrĩa tũigĩte harĩ we ũgĩe na hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũhithwo nĩwe. Ndahoya ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ũhithe kĩgongona gĩkĩ, Jehova na ũkĩgitĩre. Ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, araika gũtwarana nao makiumagara. Jehova twathĩre mũndũ o mũrangĩri wake ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgitĩri wonekane, na tũhote Ngai kĩgongona kĩa ma gũgũtungata, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. We ũhotanagĩra andũ arĩa wendete tũhotanĩre. Hotanĩra bũrũri witũ, hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe. We ũhotanaga tondũ wĩ Ngai, ũrũanagĩrĩra tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩ we twetereire gũtoranĩrio nĩwe, na twetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Twetereire bũrũri ũyũ ũhotanĩre nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũtheri. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa 7 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ. Tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biacara njega ciumanĩte na kũrĩ we, ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme, ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biacara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biacara citũ. Biacara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete, tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 7 kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 52 na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa maandĩko matiganĩte, na ndĩratigĩrĩire nĩ twakinya laini ya 11 na tũkũgaidwo nĩ reference iria tũgũthoma itiganĩte tũtanoka kũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ kana chapter ĩno, na wendi wakwa nĩ tũmĩrĩkie tondũ titũgĩe ngumo nĩ twarĩkirie. Ta tũmenyage nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome raini ya 12. Tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia, Isaia 64. Na rĩrĩ, mweri wa 5 o mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio, naguo nĩguo warĩ mwaka wa 19 ĩrĩa mũthamaki Nebukadinesaru ũcio mũthamaki wa Babuloni akorirwo athamakĩte-rĩ, Nebusaradani mũnene wa arangĩri ake, ndungata ya mũthamaki, agĩkinya Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome raini ya 13. Nake agĩcina nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki ona nyũmba ciothe cia Jerusalemu, o iria ciothe ciarĩ nene, agĩcicina na mwaki. Hau ũkururĩre mũno na hau ũnyite mũno. Agĩcina nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki ona nyũmba ciothe cia Jerusalemu, o iria ciothe ciarĩ nene, agĩcicina na mwaki. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ athamaki matarĩ tha, macinaga nyũmba ciothe cia thamaki, magacina nyũmba cia andũ, na macicinaga na mwaki mũnene. Reke ngũcokerere raini ya 12 na nyitithanie na raini ya 13. Na rĩrĩ, mweri wa 5 o mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio, naguo nĩguo warĩ mwaka wa 19 ĩrĩa mũthamaki Nebukadinesaru ũcio mũthamaki wa Babuloni akorirwo athamakĩte-rĩ, Nebusaradani mũnene wa arangĩri ake, ndungata ya mũthamaki, agĩkinya Jerusalemu. Hau ndĩrenda tũtwarane wega mũno. Agĩkinya Jerusalemu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kiugo ndĩrona haha ndarigwo kĩoima kũ. Na rĩrĩ, mweri wa 5 o mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio, naguo nĩguo warĩ mwaka wa 19 ĩrĩa mũthamaki Nebukadinesaru ũcio mũthamaki wa Babuloni akorirwo athamakĩte-rĩ, Nebusaradani mũnene wa arangĩri ake, ndungata yake mũthamaru, agĩkinya Jerusalemu. Ĩyo nĩ raini ya 12. Tareke njokere ĩno tũtikae gwĩka atĩ. Na rĩrĩ, mweri wa 5 o mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio, naguo nĩguo warĩ mwaka wa 19 ĩrĩa mũthamaki Nebukadinesaru ũcio mũthamaki wa Babuloni akorirwo athamakĩte-rĩ, Nebusaradani mũnene wa arangĩri ake, ndungata ya mũthamaki, ĩgĩkinya Jerusalemu. 13. Nake agĩgĩcina nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki ona nyũmba ciothe cia Jerusalemu, o iria ciothe ciarĩ nene, agĩcicina na mwaki. He kiugo kĩ hau ndona kĩandĩkĩtwo hau ndinanyita wega wakĩo hanini, no nĩ tũgũkĩrora. Ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa Isaia 64 kwambĩrĩria 1, na tũgũthoma yothe kahora nĩgetha ũigue. Isaia 64 kwambĩrĩria 1. Ruo rwa gũcinĩrwo nĩ ruo mũndũ atariganagĩrwo. Ruo rwa gũcinĩrwo kanitha nĩ ruo mũndũ atangĩriganĩrwo. Ruo rwa gũcinĩrwo mũciĩ nĩ ruo mũndũ atangĩriganĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũriganagĩrwo na tũkarekanĩra narua. Mũgĩkũyũ kwĩ handũ oigire kara kangĩmenyera gũcũna ũkĩ gatitigithagĩria, na ndimenyaga nĩ atĩ onete. No nĩ ngũgũthomera Isaia 64 kwambĩrĩria 1, ngũririkanie maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete mabuku-inĩ maya matheru ma Ngai witũ na ma anabii. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, na rĩkorwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. Nĩ mũnabii Isaia aroiga na rĩkorwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. O ta hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũmundagia gĩthaka kĩũmũ na ũgatũma maĩ matherũke, nĩgetha ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ thũ ciaku, nacio ndũrĩrĩ cinainage nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa ruo na nĩ mũgambo wa ruo. Atĩrĩrĩ, na rĩkorwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. O ta hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũmundagia gĩthaka kĩũmũ na ũgatũma maĩ matherũke, nĩgetha ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ thũ ciaku, nacio ndũrĩrĩ cinainage nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Hĩndĩ ĩrĩa wekire maũndũ ma kũmakania tũtamatanyĩte-rĩ, nĩguo waikũrũkire gũkũ thĩ, nacio ithuri igĩthingitha nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩokaga rĩrĩa tũteharĩirie. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wekire maũndũ macio ma kũmakania tũtamatanyĩte-rĩ, nĩguo waikũrũkire gũkũ thĩ, nacio ithuri igĩthingitha nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio. Mwathani Ngai witũ, harũrũka ũharũrũkĩre ithuri ici irĩeyona ciĩ mũndũ ma na ciĩ mũndũ kũrĩ, ciĩ andũ kũrĩ. Ũharũrũkĩre andũ arĩa mareyona mena hinya mũnene, ũkorwo wĩ harĩ cio cionie we nĩwe Ngai. Nĩgũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩyonera Ngai ũhana tawe, we ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Hau ũkururĩre. Atĩ Ngai nĩ agunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo Isaia 64 raini ya 4, nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩyonera. Ngai ũhana tawe, we ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Andũ arĩa maikaraga macũthĩrĩirie Jehova Ngai witũ nĩamagunaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta reke njokere rĩngĩ kiugo kĩu gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩyonera. Ngai ũhana tawe, we ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Reke ngũthomere raini ya 5. We ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu, akenete, o arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Ngai ũtũiguĩrĩre tha tũhote kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we nĩwarakarĩte na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria kwĩhia mehia-inĩ maitũ ihinda iraya, na githĩ nĩtũgũkĩhonokio. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ndiũĩ kana nĩmũramenya thĩinĩ wa Jeremia 51 harĩa ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra tũroigire ũhoro wa Jeremia wakinya hau. Maya nĩ maũndũ mangĩ mararirikananio nĩgetha mũririkane kwĩ maũndũ marĩtio, kwĩ maũndũ marathĩtwo, no ithuĩ nĩtwaiguire na tũkĩnyita. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra Ngai akoragia andũ ake ũtugi, atĩ ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa ma ũthingu akenete. Nĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ ma ũthingu matarĩ na gĩkeno, na nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũyũ wa Ngai matarĩ na gĩkeno. Atĩ arĩa maririkanaga kũhingia maathani ma Ngai, Ngai ona arakarĩte nĩ ithuĩ, handũ ha kũhera tũgĩkirĩrĩria o kwĩhia, tũgĩtokoyania na mehia, tũgĩikara o mehia-inĩ maitũ ihinda iraya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. We ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete, o arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwarakarĩte nĩ ithuĩ, nĩwarakarĩte na nĩwarakarĩtio nĩ ithuĩ Mwathani ũyũ, na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria kwĩhia, tũgĩgĩikara mehia-inĩ maitũ ihinda iraya, na githĩ nĩtũgũkĩhonokio, nĩtũgakĩhonokio. Ngai tũhonokie no tũtigithũkanie na maroho ma andũ arĩa mathire ũkiri-inĩ, ũtũtigithũkanie na magongona mothe marutĩtwo marathĩrĩria gĩkuũ bũrũri-inĩ. Waganu witũ nĩũtũmĩte Ngai ũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Tondũ ithuĩ no gũkirĩrĩria tũkirĩrĩirie o kwagana. Ithuĩ no kwĩhia tũkirĩrĩirie o kwĩhia. Ngai tũrekere. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũtigithũkanie na ikuũ iria irĩ kuo, no tũtigithũkanie na mbara iria irĩ kuo. Ririkana anake aitũ na airĩtu aitũ, ririkana ciana citũ. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu, ũmaririkane na ũmeke maũndũ manene. Hinya na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai aromũririkana, Ngai aromũhotanĩra. Wega wa Ngai ũromũiyũrĩrĩra. Ũtugi wa Ngai ũromũiyũrĩrĩra. Laini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu. Rekei twĩtĩkĩre atĩ ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, atĩ onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Mahĩtia maitũ nĩmo maratũhuruta, magatũroria o kũrĩa mekwenda gũtũroria. O ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara, na maragara matirũgamagĩrĩra. Tondũ ithuothe nĩ tũtuĩkĩte andũ o ta mũndũ wĩna thahu. Nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, o naguo thingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werorera rũhuho rũkĩũmbũra mbĩri na rũkũngũ na mahuti marĩa me hau maroragio o kũrĩa rũhuho rũkwenda. Mahĩtia maitũ maratũhuruta magatũrorio kaburi-inĩ. Waganu witũ ũratũhuruta ũgatũroreria ciana mbĩrĩra-inĩ. Rũhuho rwa mahĩtia maya rũrahurutana rũgatwerekeria kĩeha-inĩ, na rũrahurutana rũgatwerekeria maithori-inĩ. Ĩtĩkĩrai twĩna thahu, nĩgetha twarahũke twĩre Ngai atũiguĩrĩre tha. Twarahũke twĩre Ngai atũrekere, tondũ tũhana maragara marĩa maroragio nĩ rũhuho o kũrĩa rũkwenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na twĩtĩkĩre twĩna thahu ũcio. Twĩtĩkĩre twĩna thahu ũcio. Atĩ nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, o naguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno, na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũndũ wĩna thahu nĩ mũndũ wĩna mahĩtia maingĩ. Thahu nĩ mũingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa matũmaga mũndũ athahe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma mĩrĩre matũmaga mũndũ athahe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma mĩkĩre ya maũndũ matũmaga mũndũ athahe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ moimaga na thĩinĩ wa mũndũ matũmaga mũndũ athahe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na twĩtĩkĩre twĩna mehia, na nĩkĩo tũrahurutwo nĩ rũhuho rwa kĩherithanio rũgatũroria tũburi-inĩ twa ciana, rũgatũroria tũburi-inĩ twa athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha wona twetĩkĩra kumbũra mahĩtia na mawaganu maitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga tũgethomera kiugo ithuĩ tũtekwenda gũthomerwo kana kũrathĩrwo nĩ mũndũ, ona kana kũroterwo, ona kana kuonerwo cioneki. Twĩthomere ciugo kana kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩama na gĩtingĩcenjia na gĩtingĩgarũrũka. Tondũ rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũtũmĩte thahu wongerereke bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũhenania na Ngai. Ngai oiga, Ngai anjĩra, ndarota. Na Ngai ti mũingĩ wa mĩario ũrĩa andũ meciragia na ũrĩa andũ mendaga kũhũthia na kũhũthĩra. Ngai nĩaragia na iroto na cioneki, no ũririkane ona ũingĩ wa maũndũ no ũtũmaga mũndũ arote. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno na ũkambaga gũtuĩria nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria, nĩ Ngai ũrĩkũ ũroiga. Tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai, Ngai waku nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtikae kũgĩa na thahu nĩ tondũ wa kũhenia andũ na iroto na cioneki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kĩndũ gĩtongetie andũ ta iroto na cioneki, na gũtirĩ kĩndũ kĩnenehetie andũ mũno na andũ makagĩa indo nyingĩ ta kuga Ngai nĩoiga, Ngai nĩaria. Rĩu nĩ tũrĩũragia nĩ Ngai ũrĩkũ, tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ mwarĩrie wake. Ngai wakwa nĩ njũĩ mwarĩrie wake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Reke ngũcokerere kiugo gĩkĩ rĩngĩ, onakĩo gĩkĩ mũthoni no ũgerie kũ highlight ciĩkĩrwo cirĩ igĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno, na ithuĩ ithuothe tũrahoherera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa raini ya 7, Isaia 64, na tũthiĩte ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku ritũ rĩa Jeremia 52, chapter 52. Na nĩgetha Ngai atũingĩrie ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ ũrĩa egwathana tondũ nĩ Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, maroiga atĩrĩrĩ, Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, o na kana ũkwĩhĩka anyitane nawe, nĩ gũkorwo we nĩũtũhithĩte ũthiũ waku na ũgatũng'ũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩahithĩte ũthiũ wake. Rekei ndĩmwĩre na ndĩmumbũrĩre ndĩmwĩre, na nĩ ndanamwĩra ũguo kaingĩ, Ngai ndahiũhaga kwaria ũrĩa twendaga gũthondeka. Ngai ndahiũhaga kuga ũrĩa tũrenda gũthondeka, no Ngai nĩ nyingĩ iria ikĩaragia. Rekei tũtigakorwo na thahu nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ kũhenania kuga Ngai nĩoiga, Ngai nĩaria, nĩndarota, na ndĩroiga andũ matikarote, tondũ no kũrĩ iroto cia Ngai, nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri cia Ngai. No nĩ wega gũkoragwo na ndũmĩrĩri nginya cia kanitha wa Ngai, ũkera andũ merire, tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũmĩrĩri ici kwĩrwo itwaragĩrwo anene, na ndũmĩrĩri cia gũtwarĩrwo anene no ndũmĩrĩri. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rĩu we nĩwe ũkũmenya. Atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, o na kana ũkwĩhĩka anyitane nawe, nĩ gũkorwo we nĩũtũhithĩte ũthiũ waku na ũgatũng'ũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Ngai atũhithĩte ũthiũ wake nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ. Hau tũnyite mũno. Ngai nĩ atũhithĩte ũthiũ wake na agatũng'ũria nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bũrũri nĩ mũthahu na nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũguo mahĩtia maitũ nĩmo maratũma tũhurutwo nĩ rũhuho, tũkuo ta maragara. Na mahĩtia maitũ na mawaganu maitũ nĩmo matũmĩte Ngai atũng'ũrie, atũhithe ũthiũ wake. Bũrũri ũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai tondũ wa mawaganu maitũ, tondũ wa mehia maitũ. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ekwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, o na kana ũkwĩhĩka anyitane nawe, nĩ gũkorwo we nĩũtũhithĩte ũthiũ waku na ũgatũng'ũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Kiugo kĩu nĩ kĩega. Ũgĩikara thĩ ũguo wĩcirie ũhoro wakĩo, na ũmenye Ngai aratũng'ũria nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ. Haha ndikwenda kwaria mũno, ndikwenda kuga mũno, no Ngai aratũng'ũria na agatũhitha ũthiũ wake nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Na tondũ tũtiendaga kwĩrwo tũrĩ aganu na tũrĩ ehia, twendaga kwĩrwo tũrĩ atheru na tũrĩ athingu, mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ aigue, amenye tuco twake ũrĩa tũtariĩ, ũmenye mawĩhia na mawaganu maku ũrĩa matariĩ, tondũ ndwĩkaga mawĩhia na mawaganu macio mbere ya andũ, ũmekaga wĩhithĩte nduma-inĩ. Nĩ ũmoĩ macio wĩkaga, ũkĩmenya nĩwe ũratũma ũthiũ wa Jehova ũmĩre bũrũri, nĩwe ũratũma tũng'ũrio, nĩwe ũratũma tũtaranĩrio na andũ arĩa mena thahu. Na nĩkĩo hinya wa Ngai ũtaronekana igũrũ ritũ. No twathaitha Jehova na twacokerera njĩra ciake, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Ndũkanegũthe gĩthũri uge atĩ we wĩ mũthingu mũno, we wĩ mũtheru mũno. Ndũkanegane, tuona mwĩgano to wa Ngai witũ, mwĩtũgĩrio to wa Ngai witũ, mwĩyũngũrũrio na mwĩyambo to wa Ngai witũ. Nĩ kũrĩ andũ meganaga na kiugo gĩkĩ makĩona tarĩ o mangĩarĩrio nĩ Ngai kana tarĩ o mangĩrota. Nĩ kũrĩ andũ meganaga na kiugo gĩkĩ makona tarĩ o watheru na tarĩ o mangĩhota kũhunjia ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. No rekei ndĩmwĩre, ithuothe twĩna thahu. Ũthingu nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ wetagĩrĩra. Ũthingu ndũrĩ ũiru na ndũrĩ njambanio, na ũthingu ndũiganagĩrĩra igenyo. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ makahĩtia a igũrũ nĩ tondũ wa ũhinga wa ngoro. Hunjia Ngai ũtarĩ na ũhinga ngoro, ona ũtarĩ na mwĩyũngũrũrio, ona ũtarĩ na mwĩgatho, nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũtongoria mũno, arotũgĩrio mũno, atũgitĩre mũno na atũtongorie arĩ we maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kanana. No rĩrĩ we Jehova nĩwe Ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba, nawe nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. O ithuĩ twaganĩte ũguo Mwathani, na ithuĩ tũrĩ o thahu, tũrĩ wĩra wa moko maku, tũrĩ wĩra wa moko maku, ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Thĩ ĩno yothe nĩ wĩra wa moko maku. Bũrũri witũ nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ciana citũ nĩ wĩra wa moko maku. Aciari aitũ nĩ wĩra wa moko maku. No rĩrĩ we Jehova nĩwe Ithe witũ, ririkana ithuĩ twĩ rĩũmba, na we nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Isaia 64 laini ya kanana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũmũririkanie, tũmwĩre ĩĩ nĩ twetĩkĩra twĩna thahu Jehova, na nĩ twetĩkĩra we nĩwe Ithe witũ, na nĩ twetĩkĩra atĩ ithuĩ twĩ rĩũmba. Ndũkeyone ta we ũtakĩtwo na rĩũmba, wone ta wakĩtwo na ceramic, onayo no rĩũmba. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meyonaga ta mombĩtwo special, nĩ kũrĩ andũ meyonaga ta marĩ ega mũno gũkĩra arĩa angĩ. Ithuothe mũnyinyi na mũnene, mũthamaki na mũthamakĩrwo, gĩtonga na mũthĩni, tũgakorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Awa. Tũgakorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩte kũrĩkĩrĩria ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia chapter number 52, atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩwe Ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba, nawe nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. Nĩ wega o harĩa mũndũ arĩ atumũre kanua gake athome raini ĩno ya namba 8. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona arĩa me TV-inĩ, ona arĩa me YouTube-inĩ, ithuothe twanĩrĩra na mũgambo mũnene na tuge na mũgambo ũkũiguĩka atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩwe Ithe witũ, ithuĩ twĩ rĩũmba na nĩwe mũtũmbi, na ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku. No rĩrĩ we Jehova nĩ twetĩkĩra atĩ we nĩwe Ithe witũ, na nĩ twetĩkĩra ithuĩ twĩ tĩri Twĩ rĩũmba. No mũtũmbi nũ? Mũtũmbi nĩwe. Mũtũmbi nĩwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtũmbi nũ? Mũtũmbi nĩwe. Na ithuothe tũgetĩkanĩria atĩ tũrĩ wĩra wa moko maku. Ũguo twathaitha Ngai ũyũ nĩ ekũiguĩka tondũ twĩ wĩra wa moko make. Twĩ wĩra wa moko make. Na nĩ ihoya tũhoyaga mũno maingĩ. Nĩ njĩraga Ngai ririkana niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkarore methahia na ndũkarore mathahu. No ririkana tu nĩwe wakũmbanirie ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Nĩwe wanyũmbire. Mwathani ũyũ ũrogocwo no ũroneneha mũno. Ndũkareke tũninwo nĩ thũ. Ndũkareke tũmerũkio nĩ arĩa marĩ na hinya. Nĩ tondũ wa ũhoti wa kiugo gĩaku. Ngai tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Ndũkareke tũninwo nĩ mĩrimũ. Ririkana ona aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ wĩra wa moko maku. Ririkana ona arĩa monete ruo nĩ wĩra wa moko maku. Ririkana ona arĩa monete mathĩna nĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Ngai. Ririkana ona arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao no wĩra wa moko maku. Arĩa matigĩtwo nĩ aciari, aciari no wĩra wa moko maku, na ciana no wĩra wa moko maku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndũkanathekerere mũndũ ena thĩna. Ndũkanathekerere mũndũ arwara. Ndũkanathekerere mũndũ akuithie nyina kana ithe, na ndũkanone hihi tarĩ kũrĩhĩrio ũrarĩhĩrio tondũ andũ marĩ ũrimũ mũingĩ. Menya nĩ wĩra wa moko ma Ngai, na Ngai arutaga wĩra wake ũrĩa ekwenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ aroneneha mũno tondũ mũndũ nĩ ageragĩra thĩna-inĩ, andũ makambĩrĩria kũhenio na kũguoyohio. Nĩwona thĩna ũrĩa maronire? Mũtigetĩkĩre kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanone mũndũ ena thĩna wĩtĩkĩre kũgwatithania ndaĩ nake kana wambĩrĩrie kwaria na thimo nake. We ũngĩtumũra rũrĩmĩ ta rũu ũngĩkorwo ũiyũrĩtwo nĩ ũhinga, ũngĩkorwo ũiyũrĩtwo nĩ gĩkuũ, ũrũrũ wa kũũraga rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ wĩra wa moko maku Ngai, ithuĩ twĩ rĩũmba. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ gũtũririkania atĩ we nĩwe mũtũmbi. Nĩ thengiũ nĩ kiugo gĩaku gũtũririkania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩwe ũtũmbĩte. Onawe wĩ gĩtanda-inĩ wĩ rĩũmba rĩa Ngai, onawe wĩ thibitarĩ wĩ rĩũmba rĩa Ngai, onawe wĩ rũgendo-inĩ wĩ rĩũmba rĩa Ngai, onawe wĩ hau wĩhithĩte nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ ũrũrire wĩ rĩũmba rĩa Ngai. Ngai nĩ ekũgitĩra rĩũmba rĩake. Ngai nĩ ekũgitĩra rĩũmba rĩake tondũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Atĩrĩrĩ, ta rora twagũthaitha wone atĩ tũrĩ andũ aku ithuothe. Nĩ ihoya rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 64 na rĩu twĩ raini ya 9. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno, tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno igũrũ rĩa niĩ John Gĩthirĩ, we Jehova, ona kana ũgĩtũũre ũririkanaga mehia tene na tene, wĩgwete rĩtwa rĩaku hau. Tiga kũgĩa na matũkũya mũno, we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Atĩrĩrĩ, ta rora twagũthaitha, wone atĩ tũrĩ andũ aku ithuothe. Ngai, tiga gũtũũra ũririkanaga mahĩtia, tiga gũtũũra ũririkanaga mehia tene na tene makwa niĩ John Gĩthirĩ, tiga gũtũũra ũmaririkanaga mehia makwa, tiga gũtũũra ũmaririkanaga Ngai, mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, marekere. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno, we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Atĩrĩrĩ, ta rora twagũthaitha, wone atĩ tũrĩ andũ aku ithuothe. Ti-itherũ tũrĩ andũ a Jehova, na ti-itherũ tũrĩ andũ a Ngai, no Ngai witũ arotũririkana ithuothe. Gũtirĩ mũndũ ũtanataranĩrio haha, mũnene na mũnyinyi, gũtirĩ mũndũ ũtanataranĩrio haha. Na kiugo gĩkĩ ũgĩgĩthoma, ciugo icio raini ya kanana na ya kenda ũgĩgĩthoma, ũgĩthome kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku, na ũgĩgĩthikĩrĩria ũgĩthikĩrĩrie kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku. Tũmenye ithuothe tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, wone atĩ tũrĩ andũ aku Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ mũno, we Jehova, ona kana ũtũũre ũririkanaga mehia tene na tene. Atĩrĩrĩ, ta rora twagũthaitha, wone atĩ tũrĩ andũ aku. Menya ndĩ mũndũ waku Ngai, menya nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, matũũra maku marĩa maamũre manatuĩka werũ, ti-itherũ matũũra maku marĩa maamũre manatuĩka werũ. Ona rĩo Sayuni rĩgatuĩka werũ, Jerusalemu rĩgĩgakira ihoru. Mwathani arogocwo. Hau nĩ na harĩa ũguo tũrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jeremia 52 mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11. Nyũmba itũ ĩrĩa thaka nyamũre, o kũndũ kũrĩa maithe maitũ makũgocagĩra, nĩ njine na mwaki. Onacio indo citũ ciothe iria cia kwendeka nĩ cianangĩtwo. Makanitha maitũ marĩa twanakũhoera manacinwo na mwaki. Nyũmba itũ ĩrĩa thaka nyamũre, o kũndũ kũrĩa maithe maitũ makũgocagĩra, nĩ njine na mwaki. Onacio indo citũ ciothe iria cia kwendeka nĩ cianangĩtwo. Ici nĩcio ciugo iria tũngĩrũgama nacio mbere ya Jehova tũkĩhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, mbere ya Jehova tũgĩthaithana nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria nyinyi. Macio nĩ icio nĩ ciugo tũngĩhũthĩra, nĩ ciugo tũngĩthoma, na nĩ ciugo ikũiguo mbere ya gĩtĩ gĩa thamaki, nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha na atwehererie gĩkuũ mbere itũ, atwehererie wonje mbere itũ, atwehererie ũhoro wa gũkirita na gũkurutũka mbere itũ, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Inyuĩ mũrathikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete, ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV na channel yakwa ya YouTube. Kĩrĩa mũraigua meriai na mũgĩkĩrĩre mũno. Ũrĩa mũraigua thikĩrĩriai na mũwĩkĩrĩre mũno. Atĩ nyũmba itũ ĩrĩa thaka nyamũre o kũndũ kũrĩa maithe maitũ makũgocagĩra nĩ njine na mwaki. Ona cio indo citũ ciothe iria cia kwendeka nĩ cianangĩtwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwenda tũrĩkĩrĩrie na raini ya 12 thĩinĩ wa Isaia 64, na twarĩkĩrĩria haha tũtigũcoka na kũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 52, tũgathiĩ na mbere narĩo mũthenya wa rũciũ. Raini icio igĩrĩ twathoma na reference ĩno twathoma ĩtũigane mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Jehova anga nĩũkwĩgirĩrĩria gũtũteithia? Rĩu rĩ, Jehova anga nĩũkwĩgirĩrĩria gũtũteithia? Kũhanĩte ũũ na wĩkirĩre oro ũguo ki, ũgĩtũnyarire ũrũrĩte mũno. Jehova Ngai tiga gũtũnyarira ũrũrĩte mũno, no tige gwĩkirĩra oro ũguo ki. Tiga kwĩgirĩrĩria gũtũteithia tondũ nĩwe Ngai witũ. Rora ũrĩa wone, rora wone ũrĩa kũhanĩte. Kũndũ guothe nĩ nduma, kũndũ guothe nĩ maithori, kũndũ guothe nĩ kĩeha, kũndũ guothe nĩ kĩrĩro. Rĩu rĩ, Jehova anga nĩũkwĩgirĩrĩria gũtũteithia? Kũhanĩte ũũ na wĩkirĩre oro ũguo ki, ũgĩtũnyarire ũrũrĩte mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩnyihĩrie Ngai, ndakae gũkirĩrĩria kwaga gũtũteithia kana kwaga gũtũigua kana kwaga kwamũkĩria mathaithana maitũ. Na tondũ we Ngai nĩwe igongona rĩrĩa rĩa ma na igongona rĩrĩa itheru, reke rĩrĩ rĩkorwo nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa tũrĩkanĩre hamwe nawe, tondũ ihinda rĩa kĩĩranĩro na rĩa kĩrĩkanĩro rĩakinya, Ngai we nĩũrĩkanagĩra na andũ aku. Nĩtwagũthaitha mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti, na nĩtwagũthaitha mũno Mũrungu ũrĩ hinya, na nĩtwagũthaitha mũno Ngai we ũtũiguaga. Ndũkae kwĩgirĩrĩria kwaga gũtũteithia, ndũkae kwĩgirĩrĩria kwaga gũtũigua. We Ngai twendete na Ngai twaragia ũhoro wake, nĩ kũhanĩte ũru mũno. Ndũkae kwĩgirĩrĩria kwaga gũtũigua, ndũkage gũtũigua Ngai, ndũkage kũnjigua Mwathani, ndũkage gũthikĩrĩria we Mũrungu ũrĩ hinya, ndũkage kũhonia andũ aku, ndũkage gũtũgitĩra Mwathani. Tũigue tu tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ kũrũrũ. Onakorwo tũteng'eraga rĩrĩa gũtukire, nĩguo tũmenyaga maru nĩ maturagio, nĩguo tũmenyaga nĩ kwĩhingagwo kũrĩo na kũnyuo, nĩguo tũmenyaga kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthomagwo rĩrĩa kũrũrire. Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ririkana twĩ rĩũmba rĩaku. Tiga kũgĩa na matũkũya marũrũ, Twagũthaitha wone atĩ tũrĩ andũ aku ithuothe. Twagũthaitha wone tũrĩ andũ aku ithuothe. Twagũthaitha wone tũrĩ andũ aku ithuothe, we Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Nyũmba citũ iria twanakwamũrĩra cianoragĩrwo andũ, cianahũrĩrwo ũmaraya, cianacinwo na mwaki. Na Ngai tũrekere waganu ũyũ, tũrekere waganu ũyũ Mwathani. Twanahakwo nĩgetha tũgarũre ciugo iria twarĩtie. Ahunjia manahakwo nĩgetha magarũre ciugo iria moĩ na iria marĩtie. Aini manahakwo nĩgetha magarũre ciugo iria moĩ na iria marĩtie na iria manaratha. No Ngai maya mothe ndũkae kũrora to tũrĩ andũ aku. Ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũthikĩrĩrie twakaya, we Ngai wa igũrũ. Nyũmba itũ ĩrĩa thaka nyamũre, o kũndũ kũrĩa maithe maitũ makũgocagĩra, nĩ njine na mwaki. O bũrũri-inĩ ũyũ tũkĩyonagĩra. Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha. Harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndakae kũrora mahĩtia maya maitũ. Ndekera Ngai, ona nĩ kũrĩa ndanahĩtithia rũũru rwaku, ona kũrĩa ndanegũtha gĩthũri, ona kũrĩa ndaneyona ta ndĩ mũũgĩ na ta ndĩ mũmenyi mũno, ndekera nĩgetha wĩra waku ũgacĩre. Kũrĩa wanangania ngaga kũigua, ndekera. Mathĩna mangĩ nĩ monekaga nĩ arĩithi kwaga gwathĩkĩra Ngai. Maruo mangĩ nĩ monekanaga nĩ anabii gwĩka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Ũguo Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai akũririkane. Ngai akũhithe mũno na akũhithĩre rũciaro rwaku, na Ngai eke maũndũ mega ma ũtugi. Rĩu rĩ, Jehova anga nĩ ũkwĩgirĩrĩria kwaga gũtũteithia? Tũgũthiĩ kũ Ngai witũ? Tũiguĩrĩre tha tu, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. No tũtiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki, no twĩkaga maũndũ ma gũgũturithia ngoro, no twĩkaga maũndũ mategũgũteithia na mategũkũgocithia. No Ngai tũigue, no tũririkane. Ngai tũigue, no tũririkane. Korwo watũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, Ngai no tũkene mũno. Aingĩ aitũ nĩ megũtua no kiugo gĩthomirwo, nĩ megũtua no ũndũ wa kawaida, no we Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Ona kũira na kũhũthia na kũnyarara twanahũthia, twananyarara, twananengerwo ndũmĩrĩri tũkaga gũciamũkĩra. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere. Twanatarwo tũkaga gũtarĩka, Ngai tũrekere. Twanaira ndũmĩrĩri cia andũ aku, Ngai tũrekere. Ndũmĩrĩri iria cio twanacira. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkage gũtũteithia, rĩu tũrakũbatara Mwathani. Ndũkage gũtũteithia. Kiugo gĩaku kĩroiga rĩu kũhanĩte ũũ. Na twakwarĩria Ngai, ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova. Na ndũgetĩkĩre tũnyarirĩke mũno twĩ moko-inĩ maku. Ndũgetĩkĩre tũherithĩke mũno ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndũkareke tũnyarirĩke Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩhota kũhandĩra ũndũ ũyũ, ũhandĩre. Ũngĩhota kũũrutĩra igongona, ũrutĩre. Rĩu nĩ mũndũ wĩthuthuragia akaigua ũndũ ũcio rĩ, ndigũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndũgetĩkĩre gũtũtiganĩria Jehova. Ona rĩu kũhanĩte ũũ, ndũgetĩkĩre kwaga kũigua gũtũthikĩrĩria Ngai. Korwo wĩ Ngai witũ, korwo wĩ hinya witũ, korwo wĩ mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Tũgũkinyia hau na no tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia 52 mũthenya wa rũciũ kĩroko Ngai atwĩhokera nĩgetha tuone naho harĩa tũgakinyia. Twĩna reference cigana ũna cia ibuku rĩu na nyingĩ ciacio na tũtingĩhota gũthoma no ndĩmũtarĩirie. Na tondũ ndĩrenda rĩthire rĩehere tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, chapter-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai arenda. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa maroigire nĩ ndĩrandĩkĩirwo inbox nyingĩ na andũ maroiga nĩ rĩkũbatara kũrutĩrwo igongona. Niĩ ndirĩ na mbara na ũndũ ũcio na ndirĩ na ũritũ na ũndũ ũcio. Mawoni macio manyu mena Ngai, na he handũ Paũlũ aragia akoiga hau ti mwathani nĩ niĩ, no ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Na nĩ ndĩreciria Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na ũrĩa ũngĩteithio kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai naguo ũkanyitĩrĩra, tondũ ũguo nĩguo ũndũire wa Ngai witũ ũtariĩ. Bye bye. God bless you.